Ano marauga dote rumweka. Yo ni mabororinde. Yes, thank you, thank you, thank you. Mwihoko hena mwihoko atitikie hena mwihoko hau ni hega ye gwita Sam ari muru ndagika imwe tu ari handu hanje ani ndagika imwe tu Sam. Yes Sam atano foni ino muthuri uyu niwe tureta Sam ari muru na niwe utuhete sound ici ciothe na tuhete free muhurira ikaruhike akoiga tondu wa urata wake na Erastus ati aheanite macini ici free nigetha tucihuthere umuthi na nigetha tuhote kumagaria mwanake uyu wega. Ithe ucio ti Ngai munene. Thengiu muno Sam, Ngai ni egukurathima na ngoro iyo ukoragwo nayo tondu to guku ugioro nayo na ndakuhe ciugo igiri ndagika imwe tu wakiria horie macini. Ngai ni mwega. Ayo ndoko ndire na besi. Ngai ni mwega. Mwanjira nyinoke. Mwanjira nyinoke. Deputy President
2, 1, 2. One, two. One. All right. Ngai nĩ mwega. Ĩrende ciothe. Ona kũhana ũguo. Ona gũtari ũguo. Ona Rigathĩ witũ ekĩtwo ũguo. Ona mama ingatĩte. Naguo Ngai no mwega. Deputy President, karibu sana Limuru. Niĩ nĩ niĩ original Sam wa Limuru. Kigamba mwene ngarari gagĩũka ngĩmũgaĩra gwake. Tũgĩũka Erastus aroka arauga arenda gũtuĩka mwene Limuru ngĩmũhe. Na rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ mũĩ ndiaragia siasa. Nĩ twageretie 2027, 2022 gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. Tũgĩũkĩra tene tũkĩmũkima yanyu. Ithuĩ ngwĩciria ikĩaga gũkĩigana. Na niĩ tondũ ndĩ Gen Z na ngũmwĩra ũũ aciari aitũ. Anake aitũ nĩ manyitĩrĩrwo. Etiguo Deputy President witũ ugaga. Anake aitũ manyitĩrĩrwo. Niĩ nĩ njĩrĩgĩte kũnyitwo Deputy President hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na abduction. Gĩtwarwo Gĩkũyũ kwĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Kimani Ichung'wa. Na akĩndwara niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũnyitwo. Na andũ aitũ a Limuru makĩnyitwo. Na manyitwo andũ aitũ. Karũgendo karĩa twagereirio. Ithuĩ tũĩ Kimani Ichung'wa nĩ thũ itũ. Nĩguo Kimani Ichung'wa nĩ thũ itũ. No ithuĩ tũrĩ thayũ na nĩ tũmwendete. Koguo Rigathĩ ona wekwo atĩ. Ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Mheshimiwa Mwathi. Wewe wa gĩthomo we. Tũrĩrei Jeremy makobi. Tũrĩrei Jeremy makobi. Ũyũ. Gĩthomo nĩ chua ũguo we mũndũ wa bata. Atongoria aitũ na ngwenda gũteithia ũnjĩtĩkĩrie tondũ no kwĩyũkĩrĩria ndĩreyũkĩrĩria. Ũteti wa Limuru chairman Tambo Rũgame Shujaa Karanja Mũchai. Tũrĩrei mũthuri ũcio rũhĩ. Ũcio we mũndũ wa bata mũno na we mũndũ wa goro. Ũtũnyitithanĩtie tũgĩsupportana ateti tofauti. Twĩta Gen Z ithuĩ tũtirũaga by the way. Deputy President ithuĩ tũtirũaga. Ithuĩ twendete thayũ. Na rĩu ngĩrĩkia na ndikwaria mũno. Nduona kamacini nĩ karangia. Na heanĩte bure. Kamũtirenda ndĩyarie. Wĩyarie Sam. Etiguo. Nĩ muona kamacini nĩ karangia. No mwende eke atĩ. We mũtiugĩrĩrie nĩ kinyuĩ. Your Excellency, niĩ ndutaga wĩra wa media. Na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ communication yaku koguo ndigũkũhoya wĩra tondũ nĩ nyandĩkanĩte. Na angĩkĩnyandĩka aya angĩ ngũmatwara kũ. No mabutire. Eti atũhe ka boost. Nĩigana mangĩenda anyitĩrĩre kambuni ĩno ya Epic Entertainment. Nĩigana ugĩrĩrie atumia na inyuĩ. Rĩu mheshimiwa, niĩ njĩkaga wĩra wa media. Tũkamera ta tũrona magongona ma andũ a Limuru. Arĩa matarehota na arĩa marehota. Matrustĩte kambuni ĩno ya Epic Entertainment. No like by the way. Hapana iko mchezo cia like na follow na ikie kĩndũ ona ũngĩgĩtũgũrĩraga kamera rĩ ngirigana rĩ waharaki no ahare ngirigana icio ndekũremwa billionaire nĩ ũguo nĩ wega nĩ kwĩyaria maramũiguĩra ũru tondũ nĩ billionaire ngirigana karuheni ka ngirigana igana Jeremy mũrenda heke 50 Kamutarenda nyandĩkie na kĩanyu wĩra 50 Karungo Wathang. Ũyũ tarekei ndĩmwĩre ũrĩa tũngĩteithia Erastus Henshaw bekire na kamwanake ke haho kamwana gaitũ getagwo harĩ ũguo na Erastus arenda gũtuĩka mũtangathi ndwarĩ mũtangathi ndũĩ maũndũ maya nĩ maritũ 30 etiguo tuihorie magana maigana nyandĩkie na kĩitũ wĩra na nĩ ndĩmwendete na nĩ mwe ndingĩkĩmũgia hĩndĩ ya siasa haria ndoyarĩ etiguo na MC witũ twendete karuheni ka MC witũ twendete ndangĩhe kĩndũ no nĩ njũĩ tondũ ndangĩhe kĩndũ rĩ nĩ akwaria na mheshimiwa wa Limuru. Asante sana. Sawa hau nĩ hega na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha njĩte Thomas Gĩtaũ nĩgetha tũcokerie ngatho tũnengere kanitha
haha he muthuri itangihingiriria murata muno muno waere ona kungithia atia uka muthuri murata uka eni tamuhore ikaro kega muthuri agioka. Asante sana, siuga igere tu my brother. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndonyo wa Mũturi kana wa Mwega, na andũ a Ngarariga manjũĩ ta wa Chapo, ndugĩte Chapo harĩa Ngarariga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha mũno harĩ niĩ. Mr. Erastus tũkoretwo tũgĩtindĩkana nake na twetanaga wa maitũ, na rĩmwe nĩokaga akamĩrĩria akanjĩra kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ wonaga, na niĩ rekei ndĩmũtigĩre ciugo icio, kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ wonaga. Ndĩna request ĩmwe tu ĩrĩa Erastus angĩenda ahingĩrio, aciari a Erastus. Erastus nĩ atũire anjĩraga no ende akaiari ake mũtũrĩre mwega. Nĩ ngwenda kũmwĩhoya atongoria aya othe me gũkũ, mũhutio tu nĩ ũguo endaga aciari aya mekĩrwo kaũndũ, maigwo maica marĩa Erastus angĩrendire kũmwĩra. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, mheshimiwa witũ Mr. Rigathi, niĩ ndutaga wĩra wa iria. Tũgĩthiania na Erastus nĩ twathiaga ngamwĩra tiga kũndiga, niĩ rangaga tũnini tũnini nawe ũraranga manene manene. Na mũtikanyone ũguo mũikarĩte thĩ ndĩ mũraihu kũmũkĩra, ĩtiguo. Niĩ no challenge yakwa nĩ movement. If anyway, by any way or by any chance, Mangai matiũĩ yo, ingĩona gakari ona niĩ itonde. Na ũndũ wa mũico hoya mbica na mũnene witũ Mheshimiwa Rigathi. Haya, Karũngo wa Thang'ũ wa seneta witũ wĩra wa ngari nĩwe twatigira. Ũmenye kwĩra mũthuri ũcio kũruta ngari seneta nĩ tũĩ wĩna indo, ũmenye nĩ atĩ ũgwĩka nĩgetha ngone hau hega. Ndĩrenda nĩgetha kerio kabisa kau nĩ kega. Thank you. Ndĩrenda tũcokerio ngatho nĩ Thomas Gĩtau, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Tũcokerio ngatho Thomas, karibu sana. Na nĩ njũĩ mũthuri ũcio agweta, mũthuri ũcio mahũrwo mbica, mũthuri ũyũ mũrata wa Erastus. Mheshimiwa Kĩragũ nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ mũciĩ ũcio, gavana witũ nĩ aratũmanĩte mũciĩ ũcio, MP, former MP Peter Mwathi nĩ ũrarĩ mũciĩ ũcio, Rigi G nĩ aratũmanire mũciĩ ũcio mũthenya wa ira, na andũ aingĩ mũno mokĩte, a Maina wa Limuru nĩ tũranyitana, na andũ aingĩ mũno a Thairũ, a Thuo, a Sirũ wa Ndũng'ũ na arĩa angĩ othe twĩna Wama connection gũkũ Wama connection. Andũ acio othe Erastus ararĩ kũu, MCA wa gũkũ gwitũ Mũkuu ararĩ kũu, kũndũ kũu no nginya twĩke ũndũ. Mheshimiwa Kĩragũ, hau nĩ hega, nĩgetha Kristo tũtigĩrĩre nĩ twateithĩrĩria that family, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia wega. Mheshimiwa Mwathi, twĩtĩkĩre twĩke ũguo na tũnyitĩrĩre that family, tondũ ndĩroigire ũũ na niĩ njĩtĩkĩrio tondũ njaragia ũrĩa kũrĩ, wenda kũmena ũmene. Nĩ tũranyitana, ũmũthĩ hatirĩ ũndũ tũreka ona ũmwe. Nĩkĩ mwanake ũyũ angĩranetwo ihũa rĩake rĩrĩa aĩ muoyo,